thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ gĩtũmĩtũka gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi Waithaka wa Jane nĩararĩ na mũgithi kũrĩa mwena wa Kiambu na arapabomu nyĩmbo nyingĩ no harĩ iria arapabomire he rũmwe rũrathia toũ. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ageni nĩmwageithio na ngeithi cia mwathani, twahoya mũciamũkĩre. Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte comment section ta Rigging nĩacangĩire akauga that mugithi was so lit. I enjoyed to my fullest. Nake James nĩacangĩire akauga hey Waithaka, if this is your mugithi, walai sitaikosa mugithi yake. Iliweza sana.